kana ucenjia wa maundu na uria Ruto arageria gucenjia akoretwo ni thirikari-ini ya Moi koguo nioi kiria kingiruta wira kiria gitangiruta wira aria majority menake makoretwo mari thirikari-ini iyo koguo we no acenjie no yani ni ta wina ruhiu no wikena ruria ungikorwo ngienda undu umwe tutangi tuika a kubishana naguo ni ati siasa icio cia gukoragwo na antagonistic opposition iyo ya maandamano ya irumi ya andu ndiruta wira miaka 50 niguo tukoretwo Kenyatta agituika president hindi kwa ina kanuna kado makimeria kado ukiumira KPU tugiuka ngoroko tugiuka hindi ya Moi ni kuri kana overthrow the government na 82 ugiuka maundu maria mari chini mwa Kenya tugiuka 92 tugituika ni multi party tuka multi party ugiuka kwina thirikari ya kanuna na kwina opposition ya Ford Ford yigituika Kenya Ford Asili Ford Maua Ford whatever urore progression ya maundu macio ona riu 2002 gukia githurano Kenya magituika ni the most optimistic people in the world no immediately gukona antagonism thirikari-ini yenyewe yuka 2008 ni wonire haro ya 2008 politician antagonism itruta wira ndugiko murenda mukona na opposition antagonistic for the sake of antagonism ndikiruta wira uria mundu aragiria kumwira atiri he gacira kagitungigera twaranirie nigetha ona akorwo ni uraregana nanie nduraregana nani na kina na njuguma uraregana nani na meciria and the thinking tarudi kana no nete report irare ho ya parliamentary budget commission tondu Ruto igite ni akunyihia expense ya thirikari na bilioni cigana 300 committee raikarie marathoma marona apana wanyihia expense ya thirikari na ndriganiretekania nao wanyihia expense ya thirikari the net effect tiati ni ugukona mbeca nyingi kado ni kuhotomia maundu maria thirikari ya spenda mbeca nacio tondu economy ta citu ni depend muno na expenditure ya thirikari ni kweheria ureheria 300 billion from the Kenyan economy kwina global recession the effect ni negative ni tuceri uria tungihinga kiirima riu differently nitha ko ni contract ni ndo irekagwo mavara marakagwo makahe andu ituma wira reke mathie na mbere I may not agree with them but they are thinking for the first time to in the past ni kuga niguo ni tutinie expenditure ona niguo jikara ha ngoiga ndigano waketinie expenditure iratinia you know there has to be a different way of thinking to meci maria matuire macio maku atiriri wageria kwariria nduri ni kumohura mouha na ningugwetete hau na I think Peter ni atikania nani utiri mundu ura defect mario ciama-ini ciao na gutire toigwa na professor atiriri mundu ndangĩtheria kundu ataikitie muhwa tondu aikorwo Ruto no gutheria Jubilee ti gukiwa next extension ya kiria ya UDA ndanatheria aracamanirie na Ruto ni acokera ati ni kumeta metete State House kata gikonio maramurithie maenda guka kumuona uratua wenye matire na kiria capacity ya gwiciria no morie guthie kuona mo maretirwo marega guthie koguo ni gwitana aretanite ukiwe Kenya siasa ni maheni gwi mundu roigire ni aroka kunyitwo ni thigari na utia na muthigario no mwe we know that in politics ati ugo marauga marathite ni undu wa development no kono it is also possible it is possible no na ndirakwira na njiri andu aitu ni atiriri siasa cia antagonism itiri cia kabururi not Kenya not any other country hena possibility kugikona siasa cia kwaraniria nigetha wakona opposition iri ikara mwena uri iga question on facts iyo yahota kuruta wira nitumie chance Professor tukindikire yo kiongero gurenda kuongerera ni ka handshake turarehe ina software tondu naigua wina hard na soft ni ka opposition ni ka handshake turagethana ina software ko twakarehera hari iguru ni gagutugia koguo ri ni turehe ka handshake na guku rungu twambire na mbunge ari guoi ari reke manege na hari rugo acha Ruto uri areka ri na ni wega tu call a spade he is demobilizing radical opposition
tondu thiria tukoretwo naguo kuma January 23rd hindi ria gwathirwo kuria Kamukunji tugicoka tugithii Jacaranda is a strident radicalization ya politics citu na radicalization hiyo iratuma andu mahuke maroria katugucoka kuria 2008 kana tugucoka 2017 Uhuru wa Kenyatta amakio ma no kurorire agithia kigaya na thirikari Ruto amakio ma arauga bring it on meuka riu ri na tondu ndugweterera mundu oke na kimururumo kau giakiri ukambiria kumweheria honge riu finally Jubilee ndingihota kumobilize currently guthii Jacaranda na kumarauga meguthii across the country tondu kioni ndariki the Jubilee aritanaga naki riu no ma constitute a new platform ya opposition etwo gwetagwo Ford no ndigukorwo e ODM Jubilee tondu Jubilee ri ndikuingira UDA no nayo ndigukorwo kihura ki UDA. That is smart politics. You need smart politics. Smart power. Aturahuthira a mixture of hard power na soft power. Persuasion na tondu newe president. No arora composition ya buke is the same. Ugirora mbeca iria irahirwo ciama Jubilee received the third largest amount after UDA na ODM. Igwacoka ya kana ni Wiper and so on and so forth. Ruto igatire na njira nguhi. Ruto arageria ku avoid a historical problem we have had kuma 1992. The forcing government in power to share power after you have lost. Na nie I have been consistent on that. Wakorunira igira githurano utige guthi gukisi gikombe kiene. Gikombe kiene ureke ene ma celebrate na ndukamekire kiruru. Ureke ma celebrate matana ki na kiruru. No we uritira hao gesneak ugathi Jacaranda riu no ginya tugie na meario nigetha mucie government. But what about that rebellion tondu ikirio kuo onoko ne tukuhota ku win those leaders ne tukuhota ku win even all the Kenyans ne tukuhota riu ngirora micemanio iratabanio ri ndungeigi no nauga ati ndire na followers ati ne tondu maybe Jarango ndanathie kana maybe kioni kanini kega ndana kure gwikari kanini kega na aria ngiri tondu mari opposition iri meguthi opposition meri constitute modernize opposition tuko igatiriri wakorwo ni GMO tutireguithania na uria Ruto na thirikari yake maroiga ugathondeka a paper a blueprint ukamitibo parliament ukoiga GMO has these problems mugathie parliament muka push for a select committee tere investigator ku kia JM Kenyatta didn't want it no amwangare na aria ngina amuriro. They insisted on it. Ni tukwenda kumenya Kariuki akuaki. No anyita. You form it. Iyo ni opposition na hindi umenye kiama gia kanu no kyo kiari ki? Kiama gia kanu. Ugathi uguo nginya herugo ikinya handu Moi akioya thibo akiambiria kuhura andu. That is when we got into the dictatorship. Before that time gutiri mundu waina haro. Koigua amwere made politics, made his political career by being a dissenter in the opposition. Na agakoragwo committees iria figa thirikari no wakanu. So what we are saying is currently opposition must reconstitute itself, reorganize na modernize na menye instruments iria twina cio ti Jacaranda ti Kamukunji ugathi riri karatathi ko mwathondeka ka GMO ka Ruto ri aregana nako kuria ri na manuva kiria ri then you go to Kamukunji riu muge turerire Ruto mathina mahana u ndaratuthikiriria riu ndenda Wanjiku nake aigue uria turerire bunge kana uria turoigire within the institution. Thank you. So tuinekirerie na maybe secretary that ni tondu ni tuona kurigana na discussion yati mauru marathi macenjetie na ni twarega no horo igi absolute power no ni tukuona twa maringira wiki ino ni ogucie maracoka thini wa bunge na hena ta mauru ta uhoro igi koguo maybe tuti kuona ringi opposition ikoretwo kiuga tungiheana ite cia opposition tore ukoretwo kuri no nginya twathe ni twacenjia governance kana mwathanire koguo no nginya tuthie thini wa referendum. Maybe ni tugukiona thini wa bunge kwina that task kana no kuhitukia tukuhitukia maybe what do you expect? The expect abunge ni makwanja gwiciria essentially bunge-ini wa oppose kiruka oppose na facts nigetha gigekirwo haria metha-ini gika discuss
democracy ni kuga ati the majority have their way, the minority have their say. Andu aria ingiri makona makaheo uria marenda, no aria anyi makona ni moigo uria makwenda kuga. No ririkane 2010 katiba twamithorikina miaka 20 tutikae kureganirwo guo ni tuigire tutikwenda opposition, tuigire tukwenda majority na minority. Nigetha minority ri maga check majority. Tondå tweciragia atiriri gukona executive ni gukona bunge na honge icio no tuika ni gukorwo ci under the same parties ri ni kuhota ku exercise independence yao. Riu ire bunge ingi ku exercise independence yao tiruto nio marafail. Thank you. Bũrũri ũyũ witũ ũmbĩcĩtwo na thirikari igĩrĩ. Thirikari ĩrĩa ĩ wathani-inĩ ĩrĩa yathurirwo na thirikari ĩrĩa yetereire wathani nĩyo ĩtagwo opposition. Na ĩgekĩrwo katiba-inĩ itũ ati majority na minority. No reforms irorio ri ni aya majority ri minority matongoria ni mutongoria wao uri urari githurano-ini. Wako ni Raila athie bunge, wako ni Kalonzo meko nominate athie kuo, wako ni Matha meko nominate atuike niwe mutongoria wake wa opposition as a leader. Ni undu ucio uhoro this ya absolute power iyo ni part of the post truth. Absolute power. Tondu absolute power ni kuga ni wacenjia katiba ni woiga uria gukwendwo uikare tiga uria tubangite. Uria tubangite ni ati 1 ni turikoragwo na thirikari ire irathana, 2 ni turikoragwo na thirikari ire yetereire, 3 ni tukwenda tucenjie hanini thirikari ire yetereire ri itongorio ni uria uracindite kura nigetha thirikari ni gukorwo na thirikari cio cieri. Uhoro wa kuga ati twina absolute power kana turaingira dictatorship na ruto nä ratuĩka dictator ĩyo nĩ post truth tondũ ndĩna hoti ũcio currently. Kĩndũ kĩrĩa nakĩo is a power of genius as a person, atĩ nĩ ũkũhota kuoya thimũ wĩte mũndũ wothe in the country as long as mena influence ya bũrũri, na gũtirĩ mũndũ wĩ bũrũri ũyũ ũngĩhota gũ shape things ũtarĩ woya thimũ yake ya ruto. Acio angĩ matiretanaga maraikara kũrĩa maikaraga. Aya, thank you. Nĩ tũgweterera tuone uria maundu maguthii na mbere na ukigariura umuthi ni twatema ke tuone uria maundu magukorwo magiikara ni tondu kwa hina wa mwathi tuko turi ha no tugukorwo tukiona haria twa tiki haria twagwa tugikira x gatho cia mwanya tondu wa mahinda macio twagena. Exactly. Thank you. No wega muno makiria tuma na muthuriti Alex Mwathi na tuma na Professor Peter Kagwanja na ni tondu wa mahinda tutigukorwo tugihota guthii na mbere na muno ngimu na ndagitari maina kihumo niguo twaiguanire hĩndĩ twina andũ ta thĩinĩ wa studio tuko tukimurika horo higie bitika iria irakire kuo thĩinĩ wa weekend no mbere nene reke nyambe ngũmenyithia horo gie mbeca nĩ tondũ nonioka nĩ gũkũhe ngiri magana matatũ kũhĩtũkĩra 570 andĩka jaza tuma 99 ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca icio. Okay, tũrigitwo nĩgetha tũmenye nginya ũrĩa tũgũikara magego maitũ makĩrĩ matheru mena hinya na matagũtinda tũkingo ciothe no gũkũra mena ndagĩtarĩ. Okay, Ruth nyambe ndĩcikinyie hau na nĩgetha noni athiĩ na mbere na ikereka rĩu rĩngĩ na niĩ ngorwo ngĩonia mũthuriti Alex Mwathi na Professor Karango ngwĩraga mũndũ nĩ oragĩra ikũmbĩ. Ngatho cia